Rĩrĩ gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027 gĩtigarĩtie mĩeri 19 tu gĩuthi nĩ kĩambĩrĩirie kwĩyarĩra kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa gĩturwa gĩa president na ũrũrũ wa mĩguĩ ya ũteti ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na kũrekererio kuma kĩambĩrĩria-inĩ kĩa meharĩrĩria ma mbĩtĩka ĩno nĩ ũira wa ũrugarĩ ũrĩa wĩ mbere. Na mimi sitaki kuongea siasa kwa sababu bado mimi niko kazini. Siku tutafungua siasa, hawa watu nitawapeleka mbio. Rais William Ruto alikuwa Kiambu. Badala ya kwenda kuabudu, alifanya mimi ni subject. Aninashambulia mimi, anasema mahali inatokako hakuna barabara. Gatagatĩ ka athimani aicoka nĩ President William Ruto na mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka arĩa manĩrĩire mĩto ya kũrika ihenya-inĩ rĩa gĩturwa gĩa president. President William Ruto arahinyĩrĩria atĩ Kalonzo ti mũtongoria wa kwĩhokwo gũkũria bũrũri tondũ ndarĩ na ũndũ wa kwĩrahĩra mĩaka-inĩ mĩingĩ ya ũtongoria wake, ĩndĩ Kalonzo agĩcokia mũguĩ ũyũ anyitĩrĩire atĩ bũrũri ndũngĩathĩrĩrio thabarĩ-inĩ ya ũkũria nĩ andũ me maroro ma ungumania. Nimekuwa kwa uongozi miaka 50, hata hajui kufanya hesabu. 40 years, not 50 years. That means 40 years of serious experience. Nikiwa vice president, I launched the construction. Kapeleka contractor. Okay, wacha niseme nilikosea kusema 50. Pengine ni 40. Hiyo umesema. Si ndio? Sasa nikuulize tena. In 40 years, haujajenga barabara ya kwenda kwako. Unahitaji miaka ngapi? Kwa sababu 40 inaonekana ni kidogo. Unahitaji miaka 100 ngapi ndio uweze kujenga barabara ya kwenda kwako? Na kama unahitaji miaka 100 na hii ya Wakenya, si utahitaji miaka 1000? President William Ruto akĩharĩria gũtetera ikereka rĩa kerĩ rĩa wathani wake, mĩto yake yakĩrĩirio nĩ ũnyitanĩri ũrĩa atũngĩtio makĩria nĩ thiritũ ĩrĩa ombĩte kuma rĩrĩa thirikari ya ũrũmwe yagĩire mĩhũmũ ya muoyo, ona gũtuĩka kĩoneki gĩake gĩthingithĩtio nĩ kũmumuthũka kwa gĩtugĩ gĩake gĩa ũteti gĩa kĩrĩma. Ati sababu candidate muliiba kura because ulichapa watu mukapiga bunduki mukachoma is not an indication of how popular William Ruto is in Mount Kenya region. It is not. Na tungoje tufike siku ya uchaguzi, tutawaonyesha amujui. Kalonzo nake arerahĩra kũnyitwo mbaru nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua na mwĩhoko wa atĩ nĩ akamuonoreria ũtonga wa kura cia kĩrĩma. No kĩoneki gĩa Kalonzo kĩragĩa nduma nĩ ũcindani ũrĩa ahetwo nĩ mũnini wa mũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i, ũrĩa wĩtĩkĩrĩku wake wambatĩrĩte na gĩkĩro kĩnene makĩria thutha wa ahũranĩri ake kũhotana iturwa cia MCA mwena wa Gĩthii. Nataka Ruto akanushe kwa Masino Hydro. It's a Chinese contractor whom I launched to construct the road from Kibwezi to Mutomo, to Kitui, to Mwingi, to Sekuru, to Maua, na hiyo barabara ina link Ethiopia with Mombasa. Wacha nimpashe. Hiyo barabara ya kutoka Kibwezi, and you people, you have facts. You can Google. Kwa sababu wajinga wameisha Kenya bwana. And the internet never forgets. Mimi nataka Google. Tarehe 6 December 2016, mimi na Uhuru Kenyatta tulikuwa Kibwezi tukilaunch barabara ya Kibwezi Kitui kwenda Mbondoni. Hiyo barabara huyo jamaa anasema alilaunch. Athathauria maũndũ ma ũteti manyitĩrĩire atĩ wagi wa ũrũmwe mwena-inĩ wa mũng'ethanĩro na ndemano gatagatĩ ka atongoria na arũmĩrĩri ao nĩ kĩũndũ kĩriũkĩtie mwĩhoko wa President William Ruto wa gũtetera gĩturwa gĩake na ũhũthũ mwatũka ũyũ ũrĩ mũng'ethanĩro-inĩ. Mũng'ethanĩro warega gũcenjia no thugunde njĩra nũmu cia kũng'ethanĩra na Ruto ũrĩa kahinda-inĩ gaka wĩna icoka cia thirikari. Athathauria maũndũ ma ũteti maroiga atĩ gĩathĩ kĩao kĩaya gũkorwo nĩ gĩtĩru. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.